wa mbere ri ona wauma na kuu ri wa Kenya ri matingitikira muthamaki wa guku atahitukitie nona koguo okorwo ni andu ake marahitukia ri Ngai ni agwetereire hani uhitukie wone riu tigo uguo riu tuaragia ati maundu maingi kikana ki one Ngai riria anyitwo ni mang'urika riria twaguka na mang'urika ni kuri marakara na mang'urika ma Ngai riu Ngai akore uthamaki uyu twinaguo na mang'urika make wone asante thank you muno na njuge Ngai wa mwa murathime na mwike wega amen na nie njitagwo Reverend Maina wa OTC na nie ni ngoretwo na mwaka mwega wina kirathimo nyonete Ngai no hotani wa Ngai na ni njui ona inyui Ngai witu ni amumenyereire na akamwika maundu mega na ni njui mwaka uyu ni mwaka wa kirathimo mwaka uyu ndukurira mwaka uyu nduguthina mwaka uyu ni ukuhona tondu Ngai witu ni Ngai mwega na Ngai mwihokeku na tondu mwaka ni uri mawega maguo urokinyirwo ni mawega macio amen na mauru marocoka na thutha thiini wa ritwa ria Jesu amen amen mutungatiri tutabitie show ri ndronire video muthenya wa ira ya kuria wikite kuria kanitha-ini na ndirakena kuringana na video urakiuga he ici marokire utuku na marakorwo makiia indo taringi no twerethere hihi kurathire atia na utwire kana gukoragwo na CCTV camera na andu acio ni muramenyire nia andu acio ri wabere tina mamenya wega no ni megukimenyekana maraonekana CCTV ni andu acio marageriria kuiya kanitha kubunja kanitha no mararemo tondu kanitha ucio ni wa Ngai na indo icio iguritwo ni andu naruo na ikaguro ni mundu weimite maundu make ona ungiona akaga kuria kindu kiega nigetha ake kigongona kia Ngai koguo mahoya maria andu mahoete na indo ciao mwathani aragitira kigongona nayo generator ria twirika kugurirwo tondu igikoragwo njari nayo ni marageriria kumiia no Ngai he hitho mo mataramenya mataramenyete magiuka generator ndingioyo ni andu no urehire kirori kiria gia kuoya nigetha mumikire ngari-ini ingi riu marongite na ngari moime kumioyanira mamikie ngari-ini riu mararemo ni marakiyangira indo kuu nja na tutiagite guthii hathara ya kuma 300,000 guthii na iguru uguo na ngwiciria ni mararakarire muno tondu na indo ingi maratigire mathukangia maremwo ni gubunja no Ngai witu akiri mwega ni mwihokeku na nikio turaugire ni tugwikira ruthingo ni twikirite mwena wa na mbere na riu nikio turera eroreri aitu no wega kugia na ruirigo thiini wa nyumba ya Ngai na ni turagibatara we ungihota gutugurira rori imwe ya mahiga muthanga thimiti imwe tuteithiririe we wana tuteithiriria gwaka kana we utamenyire na no wende gututeithiriria kuiriga kigongona kia Ngai tondu ko ni maraingirire andu acio magireire indo imwe nyingi muno na indo ingi cia bata muno cia thiini wa nyumba ya Ngai ona ngakena ni tondu uria urarugamirire Osman uria ukoragwo kuo araire Kesha o muthenya ucio amurugamirira nake akinyitwo ni toro muno agikoma koguo ndaiguire ukiyo na tuge korwo ni Osman uria urakoragwo kuo ri mundu ucio ni mangiramuragire kuringana uria maronekana CCTV-ini ri uria marari andu aingi ri ni mangiramuragire nigetha mahote kuiya marari aingi pio marari aingi na ni andu marebangite wega ningi riu umenye thuno nyingi no ukore kuria thu citu itumanite no makiremwo gutuhura kwa kanyumba ya Ngai mona ni twarikia na Ngai ni atwambararia ingi gukore mundu ena roho tari mwega no ni kiria gi thiini wakwa gutiri mundu ngihota gukihukia na riu ndina witikio ati ni tukuhota gwikira ruthingo na korwo Ngai atuteithia tuhote gwika na ihenya niguo wega ni turonire andu eri maratwikirire mahiga rori igiri na ni turehoka ma foundation na ni turehoka na mau mangi no tukuona mundu wa rori imwe igiri wa nuthu wa kuota wa ihiga rimwe ni njega tondu na ihiga rimwe ri gukinya ria kanitha-ini ri gukinya na ciringi 50 koguo ni tuhingurire murango mundu wothe na ukuhota gutugurira ihiga rimwe na Ngai wa muone gukurathima na gwike maundu mega na ici tiega reke ngwire muici no aguthinie na muthenya umwe no ni tondu wa hinya wa Ngai Ngai ni agutugitira nayo na mbere ungitu support nayo ni 0723
006 332 0723 006 332. Ngai akũrathime wendete Ngai na we ũĩ kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Thank you very much. Na bantu gwikira kumuona mwaki muno ona acio maraikirie ũguo acio nĩmekũmenya kũu nĩ kwa Ngai na nĩ kĩgongona kĩa mũgambo koguo nĩ meterere magũcokia kĩrĩa maroire weterera nĩ magoka moe microphone kana mahũre thimũ manjĩre niĩ maũndũ marĩa nyonete nĩ ndokĩte kũiya nĩ ndenda kũrekerwo na niĩ ndirĩ na ũru nao. So unfortunate ate andũ nĩ mathiaga thikũ ici nginya kũiya kanitha-inĩ. Ũkĩigĩrĩra kawĩra mũndũ nĩ abatiĩ akaigĩrĩra handũ aramenya kawĩra kau gatingĩmuma thutha angĩkorwo wĩ mũicithie ũiye supermarket na kũu kũngĩ na bengi ũngĩhota. Yes, thank you very much mũtungatĩri. 2026 twanaria maũndũ maingĩ mũno maingĩ mwaka ũyũ na 2027 na maũrathi maingĩ mũno wanatũhe na twauga mwaka ũyũ tũkwambĩrĩria na ũhoro wa kũmenya hihi kũringana na ũrĩa watwĩrĩte hihi Ngai arauga atĩa ihinda rĩrĩ. No tũtanakinya hau mũtungatĩri-rĩ, twĩrĩgaine nawe ngwĩciria twarĩ Murang'a Stadium ĩtagwo Ihũra kana ĩtagwo atĩa Ihũra Stadium rĩarĩ igongona rĩa Ngugi wa Karanja. Kũu nĩkuo twĩrĩgaine na wanoka hana ũkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Ndĩndĩ Nyoro. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwacemanirie nake hihi nĩ mwahotire kwaria na message iria ta rĩngĩ wanamũhe haha nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ wamũkinyĩirie? Tũtiahotire kwaranĩria tondũ kũu no twathiĩte igongona-inĩ rĩa Ngugi wa Karanja na rĩu ndũngĩathire hau ningĩ na mũndũ ena mĩhang'o yake wambĩrĩrie kũmũhe maũndũ. Ningĩ rĩu nĩmenyaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndamũbatara-rĩ rĩu ndingĩthiĩte na ũndũ wa kũmwĩra tondũ ndũmĩrĩri tũheanaga gũkũ-rĩ ndionaga ndiaiguaga na twanakĩaria na thimũ. Koguo nĩ kuga atĩ ingĩmũbatara-rĩ no ndĩmũhũrĩre thimũ no rĩu ndingĩtũngana na mũndũ aima mĩhang'o-inĩ yake nyanjie kũmũhe maũndũ na ndiũĩ stress iria rĩngĩ enacio. Na nĩ maũndũ nĩ maingĩ. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ngwĩciria video nyingĩ twĩkĩte na hau thutha-rĩ nĩ tũkoretwo tũkiuga andũ mahoe mũno nĩ ũndũ wa accident iria cikoretwo ciĩkuo na spirit kĩrĩa kĩronekana gĩkuo kĩa accident cia ngari andũ kũragana. Ngwĩciria mwaka mũthiru hena video nyingĩ mũno twarĩtie kuma mweri wa ĩnana gũkũ wa kenda nĩ twarĩtie maũndũ macio mũno na tondũ andũ nĩ maiguaga rĩngĩ ũhoro na mũndũ rĩngĩ akahũthia kana rĩngĩ ũgakorwo nĩ ũthũire aina wa UTC rĩngĩ ona ingiuga ũndũ mwega-rĩ ũkuona tarĩ ũru ndĩreka atĩa ndĩrauga no niĩ ndĩrahoire Ngai ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tondũ no njarĩrie bũrũri na bũrũri wage kũigua-rĩ mũndũ angĩkũhoya we mũndũ niĩ Maina ndĩrehoera ndigatũngane na kĩũndũ kĩrĩkũ. Koguo ndaigua roho akĩndeithia atĩrĩrĩ atĩ mũndũ agĩe na ihinda rĩake rĩa kwĩhoera na kũhoera bamĩrĩ yake tondũ tweterera atĩ tũbange mahoya ma bũrũri tũhoere kĩũndũ kĩu nĩ gũgwĩka atĩa tũgũikara mũno na ũkore rĩngĩ mbara ya Ngai ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa ĩnenehete. Na ngwĩre spirit gĩkĩ gĩkuo nĩ kĩronekana gĩgĩthiĩ kinya mweri wa ĩrĩ na andũ matige kũhũthia na andũ makene nĩ Ngai gũkorwo atũhete mũnabii tondũ andũ aingĩ manahũthĩrĩria ndeto cia mũnabii no ũngĩkora kabira iria ingĩ-rĩ nĩ marĩ anabii ao na matimahũraga no ona nĩmamathikagĩrĩria na makamatĩa no gĩkũyũ-inĩ-rĩ tondũ andũ makĩhana ta marogirwo-rĩ kaũndũ gothe kega andũ matiendaga mohe mũnabii mwega marege arĩa marahenania maiguo mũtongoria arute wĩra mwega amenwo. Koguo bũrũri-rĩ wĩna iũndũ ũtangĩhota ku understand. Koguo niĩ no njuge arĩa mendete Ngai-rĩ na moĩ Ngai nĩ aragia-rĩ na Ngai nĩ ekaga-rĩ Ngai nĩ arũgamagia na arathimaga na Ngai nĩ oragaga-rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrarĩria mwĩtĩkĩre tũhoe na tũhoere bamĩrĩ citũ nĩgetha Ngai nake-rĩ atwehererie tondũ kiugo kiugaga na ũtũhonokagie magerio-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya magerio harĩa mamuohetie ona no ume haha ũthiĩ ũtũngane na kĩũndũ uge ngari nĩ ĩgũthanire no ũthiĩ kũndũ ũigue nĩ kũgĩire kĩũndũ no ũkorwo nĩ aici ũtukũ toguo tũrakorirwo nĩ andũ acio thaa 8 cia ũtukũ thaa 7 cia ũtukũ. Koguo nĩ wega mũndũ o mũndũ ehoyagĩre wamenya nĩ ũrathiĩ kũingĩra ngari hoya ithe witũ wĩ igũrũ maita matatũ mathaa ma mũthenya-inĩ gatagatĩ-inĩ hoya ithe witũ wĩ igũrũ maita matatũ hwaĩ-inĩ
hoya ithe witũ igũrũ maita matatũ na Ngai nĩ egũkũhonokia maũndũ-inĩ macio tondũ Ngai arenda tu tũmũhoe nake atũhonokie magerio-inĩ. No angĩkorwo tũtirakĩhoya rĩ na magerio nĩ maingĩhire rĩ, mbara ĩno nĩ nene tondũ nĩ spirit gĩtarĩ kĩega. Koguo na andũ arĩa marathiĩ na ndege ona ũrĩa ndamwĩrire mũndũ nĩ athiĩ na mbere na kũhoya na ndũgatigithĩrie. Na ndĩmwĩre rĩrĩa ũkũhoya rĩ, to kwĩhoera, hoera ona ũcio ũngĩ, hoera na arata aku, ona andũ a kwanyu mahoere itũũra, tondũ Ngai nĩ akenaga nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũnyitanĩra na mahoya. Naguo rĩu kuma naguo mweri wa ĩrĩ rĩ gũthiĩ ũguo rĩ, yani ta tũrathiĩ tũingĩrĩte tondũ nĩ ndakwĩra mwaka ũyũ twaingĩra mwaka wa 2026 na wa 2027 nĩyo mĩaka ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ mĩritũ mũno kũrĩ wa Kenya. Nĩ ũgũkora nginya mũndũ aremetwo nginya kũrĩha cukuru na nĩ arahotaga, nĩ ũgũkora mũndũ nginya aremetwo nĩ kũrĩha biru ya thibitarĩ na nĩ ũngĩrahotire kũrĩha. Ũgũkora biacara nyingĩ nĩ ithũkire mũno. Koguo kuma mweri wa ĩrĩ rĩ kwĩna kĩroho kĩngĩ gĩgũkorwo kĩna hinya mũno. Nĩ ũkũririkana gĩkwĩra kwĩna ikundi cikwĩyumĩria, na ikundi ici rĩ ti ikundi njega, nĩ ikundi cingĩita thakame, nĩ ikundi cingĩũraga, na nĩ ikundi itaretigĩra Ngai, na nĩ ikundi igũkorwo ihetwo mbia. Koguo rĩ ikundi ici inya rĩ cikuma kũ? Ikundi ici ciĩku tondũ rĩrĩa Ngai witũ aragia nĩgetha tũhoe na njĩre andũ aitũ, akorwo ũrĩ ũmwe wathĩrĩire gũkorwo gĩkundi-inĩ kĩu rĩ wĩyeherie, tondũ gĩkundi-inĩ kĩu gũkorwo thĩinĩ wakĩo nĩ gũgoka thirikari ĩngĩ ĩkaiga andũ arĩa mekire ũndũ mũna nĩ tũmoĩ, wĩkore wĩ thĩna-inĩ, kana ũke ũndũ-inĩ kĩu ũreka wĩkore wĩ hatĩka-inĩ. Ũyũ ũreka ũguo nĩgetha andũ magũtambũre, kana ũreka ũguo nĩgetha wendwo nĩ andũ arĩa magũtũmĩte, no wĩkore wĩ thĩna-inĩ. Koguo tũtigetĩkĩre gũita thakame tondũ mbara ĩrĩa ĩgũkorwo kuo ya atongoria nĩ mekũrũa mũno. Na ndĩmwĩre mbara ya atongoria marũaga na maikroboni, no ithuĩ tũrũaga physically. Nĩwona anga gũita thakame, ngaita ũrĩa thakame toguo tũronire kũrĩa kũrarĩ na mathiko ma Mheshimiwa Gakuya, James Gakuya, tũronire mũtumia ũrĩa wa Women Rep wa Lamu ũrĩa araugĩrĩirio. Nona rĩu ĩyo nĩ mbara ya mĩario, no kĩraiya-inĩ rĩ nginya nĩ gũkũhũra. Nona tondũ ithuĩ tũtiendaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda, na tũtiendaga gwĩka ũndũ ũrĩa we ũngĩkũguna kana ũgune bũrũri. Ũkoraga andũ aingĩ twĩkaga maũndũ marĩa ateti marenda twĩke. Nona koguo ũndũ ũcio rĩ niĩ no njuge ti mwega, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩrehe hathara bũrũri-inĩ, tondũ okorwo kũrĩ andũ megũtũma bũrũri ũritũhe nĩ atongoria, tondũ wa mbere matirendana. Mũndũ ũcio gwĩtwo eretagwo Muthoni, mũtumia ũcio gwĩtwo Muthoni Women Rep wa Lamu nĩ mũirĩtu mũnini na araugire wega, niĩ nyumĩte gũkũ kĩrĩma no ndĩ wa 2 term. Ta rĩu ũguo tũkahunjia haha nawe ũrĩa rĩ we nĩwe ũĩ kana wĩ wa 2 term kana wĩ wa 1 term, na wĩna right yaku, na tũtingĩmenana kana ngugĩrĩrie kana kĩrĩa tũrarĩanagĩra twage kũrĩanĩra. Nona ta rĩu Kogi rĩ nĩ wa 2 term, nĩ mũrata wakwa, ndamwĩta rĩ nĩ ndĩmuonaga, angĩhoya kura rĩ ndingĩmuma ona wa 2 term. No aigua ũngĩ nake ahoya MP wa 1 term rĩ ndingĩmuma, no nĩ harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma njĩke atĩa ndĩmũthure. No rĩu tũtiagĩrĩirwo kuga atĩ ndagwa gũkorwo ndĩ wa 1 term rĩ tũtigũkwenda Mount Kenya, ndaga gũkorwo ndĩ wa 2 term rĩ tũtigũkwenda na gũkũ kũngĩ. No ũĩ kana andũ acio me thirikari-inĩ nĩo magatũteithia maime 2 term moke 1 term. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ ona ihinda mũngĩkenda kuma kũu rĩ inyuĩ mũke rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkamwamũkĩra. Koguo tũtiramwenda, tũrarega Agĩkũyũ aitũ, mararegwo nĩ Agĩkũyũ aitũ. Koguo tũgakorwo nĩ tũrarũa mbara ĩtarĩ na kĩhonia. Ona maũndũ macio na Moses Kuria ũguo araugĩrĩirio rĩ njuge ũguo tiguo kũragĩrĩire, tondũ ũcio ararĩ na right ya kuga ũrĩa ekwenda, Kuria ararĩ na right ya gũthiĩ mathiko mau tondũ ũcio nĩ mũrata wake. Nona either wa 2 term kana wa 1 term, maũndũ ma mbere nĩ mathirire. Rĩu ona kuga atĩ nĩ atũmire twage gĩtĩ kũrĩa mbere rĩ, kaĩ gĩtĩ kĩu kaĩ kĩonirwo nĩ Mũkalenjin? Gĩtionirwo nĩ Mũkalenjin, kĩoirwo no mũndũ wa Mount Kenya. Nona na tondũ nĩ gwathire ũguo nĩ cigana, nĩ ithurano cigana cianekwo, tũĩ Uhuru nĩ ekũingĩra, tũgakora nĩ Kibaki waingĩra, tũgakora nĩ ũngĩ waingĩra, tũgakora Moi nĩ acoka rita rĩngĩ. Koguo tũrarũa mbara itarĩ na mũthingi. Nona mbara cia gũtũma andũ mamenane. Niĩ ndũngĩmenithania na mũndũ tondũ nĩ wa 2 term
aca na niĩ ona ndingĩtigĩra atĩ tondũ atĩ we nĩ ũthikagĩrĩria tarĩu gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ ndigakwĩra nũ ngathura nawe ndũkanjĩra nũ ngathura we ũgathura 2 term kũringana na woni waku na niĩ thure 1 term kũringana na woni wa na twarĩkia gĩthurano tũkarĩanĩra na tũnyuanĩre na tũtuĩke ithe ũyũ aithe ũmwe ũkĩgĩra basarĩ ngakoragwo ngĩgĩra either nĩwe wathurire ũcio na niĩ ndiamũthurire tũkagĩra basarĩ obici ĩno koguo mbara cia atongoria niĩ no njuge tũciĩmenyerere mũno itikae gũitithia thakame bũrũri witũ wa Kenya tondũ nĩ mbara nene mũno na ciĩna hinya na roho ũyũ ũkoretwo wĩkuo nĩũrona kinya andũ accident cia ngari nĩ nyingĩ nĩũrona kinya andũ nĩ mareyũraga mũno ũkaigua nĩ andũ nĩ makuire nĩ oragire mũtumia nĩ oragire family yake nĩonire kinya ũngĩ ũrĩa acinire aracinĩire ngari-inĩ arenda gũcina nginya ciana arenda kũnina ciana nĩwona nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ hau hatirĩ ũhoro wa 1 term kana 2 term no kinya tũranie atĩrĩrĩ roho ũyũ ũratũma mũndũ eyũrage na orage ciana rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũhoe no rĩu twarumana tũkĩrĩre ndungata tuone ta gũtarĩ Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ tarĩu ngĩnjũkĩrĩra mũno rĩ na ũnyonie ndũranyenda rĩ kũu ũraiga thiaga na tikuo ndĩrĩ kũu ngoragwo rĩ rĩu nĩ kũhe wahe hinya wa gũkũhũra nĩwona koguo tũtige mbara twendane tarĩu reke ngwĩre mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ andũ a 2 term magacoka thirikari-inĩ nĩwona mekuo tondũ kũrĩ andũ marutĩte wĩra biũ na andũ arĩa mamũthurĩte makona mũndũ ũyũ arumanaga na kũu no wĩra nĩ atũrutĩire na nĩ kũrĩ andũ a 1 term makona oro itĩ na nĩ kũrĩ andũ a 1 term makagũa na nĩ kũrĩ andũ a 2 term makaingĩra na angĩ magwe ĩtiguo andũ acio othe maingĩra bunge rĩ bunge ndĩkoragwo na 1 term kana 2 term nĩwona nĩ hĩtũkie mawatho na ĩrore bũrũri ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara bũrũri ũthiĩ na mbere koguo niĩ no njuge ta mũtungatĩri kana ta mũnabii wa Ngai to maũndũ maya nĩ marĩa twanakorwo tũkĩaria njuge maũndũ mau matirĩ na kĩguni tũtige mbara twendane ũnyende tũtige kũrumana tondũ no gĩkũyũ-inĩ tũkĩrumanaga gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũrumana gwa ta gĩkũyũ-inĩ ndikĩũĩ gwathire atĩa ndiũĩ nĩkĩ twarĩire kana twarogirwo niĩ ndiũĩ no Ngai witũ akĩrĩ oro mwega tũrĩ o hau mũtungatĩri rĩ nĩ tuonete nĩngwĩrire ndĩna keca aca nĩ ũgũtwĩra mweri 23 mweri ũyũ twĩna keca nene mũno twakorwo na Kameme TV kũrĩa kanitha-inĩ harĩa kanitha-inĩ mũgoka na nĩ ngakena arĩa mũtwendete nĩgetha twarie kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ ona ithe ti wega ũngĩuga tũhingũre mwaka nĩ wendaga kũhingũrwo na ciugo cia kĩrathimo kũgwetero ciugo onawe ũgetĩkĩra gũka wĩnyitithanie na kĩgongona tũhoe Ngai tũrathe maũndũ mega ma mwaka ũyũ turege ũitĩki wa thakame ũguo na no nyende ona atongoria arĩa mekenda gũka rĩ moke tũhoe nao tondũ no kũrĩ magongona marutagwo ũtukũ na ithuĩ tũrute magongona maitũ ũtukũ twambararie Ngai witũ koguo nĩ tũramũnyita ũgeni na mũgoka na ngũcoka office next week Friday. Okay, thank you very much. Tũrĩ hau rĩ ngwendaga gũkwĩra rĩrĩa twarĩ nawe rĩa mũico nĩ ndonire andũ magũkenerere mũno nĩ kuga andũ nĩ monaga show ici twĩkaga na andũ magakwenda mũno na hau nginya atongoria ũkona atongoria aingĩ nĩ marakũ-mention nakĩ na he hĩndĩ tũgĩka show watwĩraga waĩraga nginya atongoria especially Mount Kenya andũ makorwo macokanĩrĩre handũ hamwe nĩgetha marie mwario ũmwe na ũguo nĩguo atongoria thaa ici marahunjia hihi ũguo nĩ kuga tarĩngĩ nĩ marathikĩrĩria ũrĩa ũrauga na makona ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa mũtungatĩri aratwĩra na tũbatiĩ gũthiĩ na njĩra ĩno na rĩu haha tũkinyĩte rĩ hihi ũrona direction ĩrĩa tũrorete na atongoria aitũ tũrorete ha exactly rĩu rĩ wa mbere rĩ atongoria aitũ nĩ ega mũno tũkũmahoera Ngai tondũ gũtirĩ mũru ona Raila twanerwo nĩ mũrogi na tũgacoka ningĩ tũkaiga kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩega nĩ gĩatũteithia twaingĩra thirikari-inĩ gũtirĩ mũndũ mũru nĩ andũ matuaga mũndũ mũru na kĩu kĩũru nĩ gĩtuĩkaga kĩega mũthenya ũmwe niĩ njuge harĩa twerekeire rĩ twerekeire harĩa haritũ mũno na Ngai atangĩingĩrĩra rĩ twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno tondũ rĩrĩ nĩ twahũra mũtumia ũyũ wa Ramu nĩ twahũra Kuria haya nĩ twahũra Kimani wa Icũng'wa haya nĩ twahũra Wamatangi nĩ twahũra Ndĩndĩ Nyoro andũ acio thĩithĩtie Mount Kenya maga kũiguana rĩ nĩ ũrona ta kwĩna njĩra gũtingĩkorwo kwĩna njĩra nĩwona koguo no kinya twendane na atongoria aitũ mathiĩ mĩcemanio-inĩ rĩ to kinya marume mũndũ ũcio ũngĩ
twathi mathiko-inĩ to kinya mũrume mũndũ ũcio ũngĩ tondũ no mũrĩcemania magongona-inĩ na mwacemania enda mũndũ ũcio ũngĩ nona akiarie aria ũrĩa kwaria wa 2 term nake wa 1 term engate arie njuge atĩrĩ mbara ĩno rĩ nĩyo ĩgatũma tũikire thĩna-inĩ na mbara ĩno ĩtongoretio nĩ atongoria aitũ tondũ nĩo maramba gũtuonia atĩrĩrĩ ũrĩa ti mwega nĩ Gakonia ona ingĩgwĩta Gakonia rĩ na njuge ndũrĩ mwega rĩ na rĩngĩ ũndũ ũcio na ndũrĩ ngoro-inĩ yaku rĩ nona nayo kũmena mũndũ ũrĩa ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ amena Mũgĩkũyũ amena Mũgĩkũyũ nona koguo rĩ na wamũmenithia kinya kũrĩ andũ koguo no ũkore tũgĩkinya 2027 rĩ Gĩkũyũ twatukana maita matatũ rĩ nona ta gwĩ kũndũ tũthiĩte ona Ngai atũnengerete mũthamaki rĩ Stephen Kalonzo Musyoka rĩ nĩ ũrona tekuona kura ndangĩona Mount Kenya ĩgayũkane ũrĩa kũgĩ kũgayũkane na njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũrenda kweheria tondũ andũ othe maraina rwĩmbo o rwaruto kũmweheria Ngai nĩwe ũĩ no njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wambe ũmenye ti ta mũndũ ũrera thonga gĩtĩ njikarĩre nĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũndũ wĩbangĩte nĩ mũndũ wĩ mawara maingĩ mũno na nĩ mũndũ meciria make rĩrĩa mũrarũa nĩguo akoragwo akĩarĩra ndama ciake nona koguo tũkĩrũa we nĩ kũnyitithania aranyitithania nona koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ twaga kũnyitana tũtuĩke kĩndũ kĩmwe atongoria aitũ rĩ kwĩna thĩna mũnene mũno nona na niĩ njuge ikundi iria cikumĩra matigetigĩre kũhũthĩrwo nĩ thirikari na matigetigĩre kũhũthĩrwo nĩ mwena opposition gũthiĩ gũthũkia mĩcemanio yene tondũ nĩ kũronekana kwĩna kĩhuhũkanio kĩnene mũno gĩa gũthũkia mĩcemanio ya Rigathĩ wa Gachagua na ti kĩhuhũkanio kĩnini nĩ kĩnene mũno koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ andũ a 2 term kũhũra mĩcemanio ya Rigathĩ rĩ tikuo kũngĩtũma kũgĩe na kĩhonia andũ a mwena wa opposition a mwena wa 1 term kũhũra andũ arĩa na kũmaruma mũno rĩ tikuo kũngĩrehe kĩhonia kĩa bũrũri rĩ ĩra andũ ũrĩa ũrenda niĩ ndĩrenda tuoya thirikari tũgere ĩno agenda citũ nĩ ici na gũtirĩ atongoria arĩa magoka othe maũndũ marĩa mothe mamwĩrĩra mahingie na hĩndĩ ĩrĩa ũmenye mũndũ aretha gĩtĩ kĩu gĩa 2027 mũndũ ũcio nĩ wĩra aretha agethere ciana ciake ndũkae gwĩciria atĩ areciria ũhoro waku na nĩkĩo wonaga mahĩtũka nĩ hinya mũno ti atongoria aingĩ ũngĩhota gũkinyĩra ti atongoria aingĩ ũngĩhota gũkinyĩra ona hĩndĩ ĩyo matioyaga thimũ nona koguo niĩ njuge twagĩrĩirwo tũhoe Ngai mũno atũteithie tondũ haha 2027 rĩu ndĩkĩrĩ hakuhĩ nĩ next year rĩu andũ marona ta ĩkonene tũkamaka mũno ithuĩ tũkamaka mũno reke andũ mage kũnyitana ona Matiang'i ndarakiugire we no ende gĩtĩ no ndena mbia cia gwĩka campaign ya president ararutirwo ũguo nĩguo araugire ũgũrutirwo kaĩ campaign ciendaga mbia ndũrabatara gwĩkĩra ngari maguta ũthiĩ warĩria andũ njiguaga nĩ kũroragwo kinya ũtonga waku njũĩ nĩ wakinya ha rĩu ningĩ nengera ũtonga wa Matiang'i rĩ ti ũguo arauga atĩ ndena mbia cia president niĩ nengera ũtonga wa Matiang'i rĩ no hote gwĩteithia mũno na njihũrie ndawa Kenyatta rĩu arauga ndena mbia rĩu ingĩnyita icio Kenyatta gũtigĩkaga ndawa njoke ndĩke gwĩkĩra rũthingo rwa kanitha na ndeithie macingo matha na tumia ndigwa nĩmateithie na tũrĩhĩre ciana cukuru na hatigare ũtonga bado ũcio arauga hatirĩ rĩ nĩ ũtonga wake no ndĩe mĩaka kĩbaũ ũrũkĩte nĩ ũtonga ũrĩkũ maragia ũhoro waguo no Ngai rĩ Ngai no mwega nĩ mwĩhokeku niĩ nguga atĩrĩrĩ korwo Ngai ateithia wa Kenya rĩ manyitane rĩ na andũ acio matuĩke kĩndũ kĩmwe rĩ na rĩu nĩwonaga Martha wa Karũa nĩ atigire gũthiĩ ngurubu-inĩ ya 1 term akĩhana te wika ndũmenyaga nĩkĩ ithuĩ Agĩkũyũ gĩtũrĩaga mũndũ ũgwĩtwo Kaimbũri ndũmenyaga na nĩguo augagĩrĩria nĩ akirire ona ndamenyaga athire ona ndimuonaga nona koguo ũgakora atĩrĩrĩ thĩinĩ witũ Agĩkũyũ rĩ o tũrarĩa na social media na kũrumana na kũmenana rĩ noguo tũramenana kinya kĩbũrũ tũramenana kĩbũrũri ũgakora ũyũ ndarenda ũyũ ndĩrakwenda nĩ ũndũ wa ũndũ mũna maũndũ mau matingĩaka bũrũri andũ aitũ na niĩ ndĩmwĩre niĩ ngũtũra njaragia ũthikĩrĩrie wae gũthikĩrĩria
comment uru nie ndikaga kwaria tondũ niĩ rĩ njaragia ũhoro wa Ngai na niĩ ndũkaigua ngĩaria ũhoro waku njaragia ũhoro wa Ngai na ngarĩria bũrũri na ngarĩria andũ ona nĩ njaragĩria mũndũ koguo nĩ wega twĩtĩkĩra tũgũtĩĩa ũhoro wa Ngai tondũ niĩ nĩ ndĩrona niĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩgĩthiĩ Ruto angĩcoka 2027 ma Ngai naigua nginya kwĩna watho marahĩtũkia ma kanitha na gũtirĩ hĩndĩ kũgĩa gĩthurano gũkaga gũtuĩka kwĩna watho ũrahĩtũkio wa makanitha tondũ ithuĩ andũ a kĩroho twambaga kũmakio nĩgetha tũrũmĩrĩre no niĩ ndĩmaiguagĩra tha ũhoro nĩ ndawarĩtie 2020 na Ngai akĩwaria na njĩra nene mũno ũthamaki ũrĩa wothe ũgoka ũnine kanitha wa kĩroho Ngai akanina ũthamaki ũcio hamwe na bamĩrĩ yake koguo niĩ ona ndimakaga mũtingĩhota gũkiria mũgambo wa Ngai kũragĩtuĩka watho ũyũ umĩte na kũu Rome kũrĩa ũriuma wa mbere rĩ ona wauma na kũu rĩ wa Kenya rĩ matingĩtĩkĩra mũthamaki wa gũkũ atahĩtũkĩtie nona koguo okorwo nĩ andũ ake marahĩtũkia rĩ Ngai nĩ agwetereire hani ũhĩtũkie wone rĩu tiga ũguo rĩu tuaragia atĩ maũndũ maingĩ kĩ kana kĩ one Ngai rĩrĩa anyitwo nĩ mang'ũrĩka rĩrĩa tũgũka na mang'ũrĩka nĩ kũrĩ marakara na mang'ũrĩka ma Ngai rĩu Ngai akore ũthamaki ũyũ twĩ naguo na mang'ũrĩka make wone Ngai arĩtie ũhoro ũcio na njĩra nene mũno ona ndingĩenda kũũtarĩria haha no arĩa makahĩtũkia mbunge rĩ kana kũrĩa ũhĩtũkagĩrio ndiũĩ rĩ kana nĩ mbunge ya MCA kana kũrĩa ũhĩtũkagĩrio rĩ akorwo mwĩna hinya no ũhoti wa kũhĩtũkia rĩ no na mwahĩtũkia tũtigũkua tũrĩ o muoyo hĩtũkiai muone ũrĩa Ngai ekaga hĩtũkiai na rekei ndĩmwĩre mũtigũtũringĩrĩria kuoya ndigiri atĩ gũthomera ndigiri aca ona Musa ndarĩ na ndigiri Joshua ndarĩ na ndigiri ona mahoya-inĩ gũtirĩ ũhoro wa ndigiri aca kana Meshach na Abedinego gũtiarĩ mũndũ warĩ na ndigiri nona gũtiarĩ mũndũ warĩ na ndigiri koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ maũndũ mau marauga rĩ kanitha ũrĩa rĩ njakĩte rĩ ndĩrakire itena ndigiri na nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ndigiri ndakĩte nĩ mehia marĩkũ twĩkĩte koguo ti ndigiri ĩtongoragia ti ndigiri yathanaga na ti ndigiri ona kwĩna andũ athomu mũno na nĩ makĩrĩtwo kinya nĩ andũ matarĩ athomu koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega mũthamaki tigana na kanitha wa Ngai na kanitha iria ihũthĩkaga nĩgetha inine kanitha cia kĩroho niĩ ona kanitha cingĩgĩthira muge atĩ mwanina kanitha nĩgetha mũkorwo mwĩho ĩyo ndĩgĩkorwo ĩ kanitha ya Ngai ĩyo nĩ kanitha ya mũndũ na nĩ ũru mũno wĩta mũtungatĩri ũgĩkorwo ũgĩbanga ũrĩa kanitha iria ingĩ ũrĩa cingĩthira nĩgetha kanitha cianyu itigare koguo Ngai ndangĩtĩkĩra tũrĩ hau mũtungatĩri rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩaria ũhoro wa kĩgongona mũno na ũkera andũ mũndũ ũngĩhota kwĩnyitithania na kĩgongona o gĩothe enyitithania na kĩgongona nĩonaga mũtũrĩre wake wacenjia tũronire crusade ĩrĩa ĩrarĩ kuo na ya Prophet Awor Naikuru na hena mwĩcimiwa ũgwĩtwo Makarena nĩkũratwĩkire na nĩũkĩũĩ akoragwo akĩrepresent andũ matarĩ na andũ mena disability na kũragĩtuĩka Makarena nĩ akĩhona no ningĩ andũ arĩa marahonire ihinda rĩu rĩ tũraiguire thirikari ĩkiuga nĩ magwĩka ũthuthuria nĩ ũndũ wa medication cia andũ tarĩngĩ maratuĩka nĩ mahona tũronire mandagĩtarĩ angĩ makiuga nĩ mahonio mũkingo na tũgakĩigua thirikari nĩ reka ũthuthuria nĩgetha makorwo makĩ-guide andũ acio maratuĩka nĩ mahonete na gwĩka ũthuthuria wa mũhunjia hihi rĩrĩa maũndũ ta macio marahanĩka we ta mũhunjia mũndũ nĩ oka tarĩngĩ nĩ agĩa na wĩtĩkio na nĩ ahona ningĩ wĩigue thirikari nĩ ĩragũthuthuria rĩ we ta mũtungatĩri ũbatiĩ gwĩka atĩa kana maũndũ gũbatiĩ gũikara atĩa tondũ thaa ici andũ nĩ marakenerera mũndũ ũgwĩtwo Makarena nĩ mũhonu nĩ tũronire nginya akĩhũrĩrwo thimũ kũrĩa Inooro na akauga we tiga no gwĩtigĩra aretigĩra gũthiĩ tondũ ndathiĩte ihinda iraihu agetigĩra gũthiĩ we nĩ arathiĩ hihi ũndũ ũcio we ũrawoya atĩa ũhoro wa kanitha na thirikari na ihinda rĩrĩ ũhoro wa Ngai rĩ ndũciragĩrwo tondũ thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũhonanagia tiga Ngai na thĩinĩ wa thĩ ithuothe kinya niĩ ona rĩrĩa ndĩrakũhoera niĩ ndiĩ mwĩroreri ona ũmwe ingĩhota kũninĩra thĩna wake aca hatirĩ no nĩ kũhoya hoyaga na wĩtĩkio ũrĩa thomaga kiugo atĩ wĩtĩkio ũtũmaga maũndũ manene mekĩke ngahoya na wĩtĩkio njũĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ekũhona nĩ kũrĩ ũhonaga hau hau kũrĩ ũhonaga rũciũ
kuri honaga thutha wa mwaka na ni kuri ungi ona Jesu riria honanagia ri ti cionje ciothe ciahonirio ti thua ciothe ciahonirio ona hindi ya murwati mayo ri kuhonio maitho ri kwari na andu angi bado matonaga na matiahonirio mutumia wauraga miaka 12 towe wika wauraga no ni umwe wahonire koguo njuge atiriri ndikwenda tuingire karaini-ini kau nigetha tutikahe thu citu iria ciugaga ati gutiri Ngai tutigaciikire hinya mone makwaria no nie ni njui Ngai ni ahonanagia nie Makarina ndi kuga ati ni ndorete video ciake no ni ndaigua andu uguo muthiete uguo andu makiaria na njuge atiriri witikio cio enaguo ri arenda kuona uguo araiga we sawa ri arenda kuonia andu atiriri weri ahote guthi arugame kana age kurugama ri ni atamburite Ngai wake o uria wothe kuri tikuga ati kwagia thina Ngai ndagukorwo ari Ngai akoragwo ari o Ngai koguo ni wega nie njuge atiriri ona kiu ni gikiratuirio hau tiga gwikorirwo ni kuhenania maheni no momoru mau ona ni wagirirwo kihenania ona thirikari igirire no agikorwo hatirari uhoro wa maheni Ngai ni ekwirwire Ngai ni ekwirwirira agikorwo ndu cio ni andu moikaine marari na mathina makuremwo ni guthie na ni marokire na marahona na marathire ni sawa agikorwo ni kuhenanio kurahenanio ni mahona na mati na thina wa ndu na thirari undu cio Ngai reke thirikari irore undu ucio na njuge atiriri Ngai witu ni ahonanagia na njuge atiriri acio marahonirio ri marahoirwo ri okorwo no mena witikio thiini wao ri Ngai no ekumahonia no mutigakue ngoro muone ta gutari Ngai gwenda kumwira iguru muno ni kuri Ngai na Ngai witu ni ahotaga na guti undu muremaga tarige thirikari no gukorwo tarige ni gwitigira tondu tarige mundu angirwo ni ahona mukingo baga gutiga kunyua dawa na twanona rugano ruria rwa weta guko ni Rivondo kuri andu mathire kuona babu wa Rivondo makirwo ni mahonio mukingo makiaga kunyua dawa andu ingi muno ni makwire rona thirikari tarige ni to be just cautious nigetha mamenye hihi andu aya ni mani ahonu ndikuciria na nirona mundu mugima akoragwo e wa thirikari mundu wi muoyo akoragwo e wa thirikari tarige thirikari ni gwetigerera kuona maundu ta macio manaumira ni tariri taru he family ndurite hoete na murata wako muthuri ngutia muno witagwo wa mai na mutumia yake etagwo Sara na andu acio no tuhoyaga nao gwi kuria mathiaga kanitha na ni matite kigongona kiao na Ngai amarathime no twanahoya nao makienda ciana ciao ithie na nja nona na ni tuhoete ihinda inene tinini inene kinya ringi magakinya handu makona riu undu uyu ri anga riu ndwihoteteka no ngimera uhoro tutigirenga na gutire mahoya moragira na nie ri tiningituma njire hinguke twageretie kinya kuri arata tungageria kinya kuri andu njui makoragwo na nja gukaga njira tondu umwe ahuraga mubira na ni muthaki wega muno kamwana kau na ni kuragite njira no thutha mahoya maria mothe tuhoete ri Ngai ri aratema njira na njira ĩrĩa ĩronekanire ri nduona ndarathi umwe marathi aigana eri na marathi umuthi niguo marathi na nja kuria tuturite tugeretie no mahoya ri ni mahinguraga mahoya ni mahinguraga njira koguo ri ndingiuga ni nie no ni Ngai kuigua ihoya tukimuthaitha na kuona ciana icio ri Ngai akona ngoro cia ciana icio ri mena wendo muno wa guthie mabururi ma nanja ona aciari marari na wendo na ndiramendithagiria undu ucio no Ngai arahingura arahingura njira iyo niyo njira ĩrĩa Ngai arutaga wĩra nayo no riu ungiuga ati ni kurora ati anga riu no ukiona we tuhoyaga nawe riu ithi gutire andu hoete nao makahona na githĩ gutire mutumia wa Nyeri arathimirwo arerwo ena cancer na arerwo stage 4 matithi matuirie kana uhoro ucio ndiraria kana no mamathie thibitari kuu macoka mathie haha kiria Kiambu na rikiri kinyana namba yake na thutha wa gukorwo tukihoya nake ihinda inene ri na ngauga kigongona kia Born Again kira turaka kuri andu makahona mirimu na ni gikamaragiriria ri thutha wa maundu macio mothe ri mutumia ucio ararwara cancer nona na ni akite kigongona irari stage 4 no riria arahoyaga ri arahoyaga
akigwetaga kigongona kiria arutagira mbeca na akanjira riu mutungatiri cancer yakwa nero stage 4 ndio igwika atia na guthaitha mamutungatiri hoya tu hone ndaririkana more njakite kigongona na ngarumirira ciugo cia na ndiraria uhoro wa ma wa Ngai na muthia KU thirikari acio matwiragia monekana nimo nginya maritwa ndikire namo mundu ucio arehwo a transfer guku KU ri araikarire kindu wiki 3 Ngai hario njireria aragerire ti yakwa he njireria Ngai aragerire mutumia ucio arahiro rutha atari na cancer atari na cancer koguo ri andu ni metikie Ngai ni ahotaga ti mundu umwe kana eri tuhoete nake bina cancer na akahona koguo ngwiciria ucio na ngwiciria mundu wa kindu 13 uguo kana 14 no ni ndawire atiriri Ngai kuhonia mundu ri kana kuringira mundu kiamari kiama kiu ti kio ngetha ni ritwa na ki tondu no ndimwe ona ni yugire ni uka kanitha-ini no ndimwite na tuke haha nigetha ndienda kuonia andu atiriri nie ni hotaga nigetha unjethe uhuragire thimu no ndirenda we ono tugite nguhoereri witikia Ngai ni ahota acio mahonete cancer ri aya maragire visa ri na aria tuhoete nao meja magite maratathi ri tinie na nie mutikanone nie ni Ngai weka ni Ngai wekaga koguo maundu macio mothe mekikite na mahoya macio marahoirwo nie no njuge Ngai ni ekaga ono no kuri andu me thirikari-ini hoyagira hoyagira na makona Ngai na ni andu kinya nene makenjira undu ucio turahoyagira ndona Ngai ni eka koguo ri haha haga gwikika ri no ukorwo no roho oro umwe uranyitana na aria mauga gutire Ngai nigetha wira wa Ngai utharare no Ngai witu ri tahotagwo mwaka uyu ri ni mwaka wao wa gukirio ni Ngai mutungatiri tukirekereria ni twambia mwaka wa 2026 taringi ithuĩ ta etikia kana andu aria metikitie Ngai ri mabatie gwika atia nigetha tutikaritũhĩrwo ni muturire uguo wakiuga tondu watwira mwaka uyu ni gukorwo wi murito muno hihi ithuĩ twitikitie ri tubatie gwika atia nigetha andu angi makirituhĩrwo ri ithuĩ tukorwo twina ngurani nao gucokio ha uguo ndakwira ucio rani na cancer ri aretikirie ciugo iria njaragia Ngai niaugite aria magaka kigongona giki ri ni makahonio mirimu ni makambarario muno ona toko nikio ringi ona ruthingo ruroka gwika ati andu maroka kuiya ni gukorwo hena mundu ungi Ngai arenda gwikira undu nigetha ake ruthingo ruru nigetha Ngai amwikire undu njugi atiriri o toguo mutumia uyu aretikirie ri na arahoya Ngai wa maina ri Ngai wa kigongona kira ndirakaga ri we Ngai we iguru muno ri njiguira thari Ngai ucio nowe ona mundu ucio gwakorwo gwi kuritu ugwitikia nona koguo tutikeherie ona kwarituha ona kuro thirikari yaga gututeithia tondu na niyo ngikiuga handu ni thiete ngagira basari kana ngaheo mitu kana ki gwako gukario kana ngehumba no tuturaga ona kwarituha ri ari othe mekwihoka Ngai ri mwathani no ari mahotanira na matirikwa ni ngaragu matigukwa ni undu wa kura muno kuri school fees matigukwa ni ciana ciao tondu ni inyuire joy wihoke Ngai ndugakue ngoro uthi na mbere na kumwenda na kumutungatira na nie ni joy ati na mano uri ono hotani wa Ngai koguo tiga kumaka ni maundu maria maroka kwina moritu maingi muno maria maroka no uri wothe ukwihitha he mwathani Ngai no ari muhonokia ni hamwe tondu na thirikari ire ngiroka njuge ire ngiroka igakorwo inditu muno wona mwandiko kihindi rogo wi muritu ndungihota kuthoma niguo ugakorwo gwi kuritu koguo nie ndienda kuga ati tureheria thirikari ino turehe thirikari ino ati niyo njega tugaikara uria turenda hatiri ni kugia tukagio thamaki ungi mweru nona no ni ugakorwo wi muritu muno kinya ria tukagio muthamaki wa mugwanja gwiciria hau andu ni megutwarana na moritu mundu atware na moritu uria kuhana na ndugakue ngoro na ndugathie kuiya na muiritu ndugathie kuyendia ati nigetha ugie mbia ni gukuya ni mikingo na kuu na ndukeyurage ndukorage ciana tau ni andu aingi muno makoretwo makihurira ngamomiriria ona thaa ici tukiambiriria imwe wahura haha anjira akuite ngoro muno arerwa ime nyumba ena mwana munini ndari na gwa guthie muthuri ni orire riu araigwa ni akinyete mwisho ona ingikurutira message ria ndumirwo haha ni andu ri mwaka uyu twaingira ri ni message kinya urabatara uigwe tha ukona nima Ngai maundu maria aritie ri
moritũ ri nĩ mameku na moritũ maya ri tunyitane atungatĩri tuhoe no nĩ tũgũkorwo tũkĩhoera mabarabara mũno koguo niĩ njuge mũndũ nĩ ehoke Ngai na ndĩmwĩre tũtigũthira tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ atwendete na nĩ tũgũthiĩ kũnene nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Amen. Ngwĩciria nĩ twendete mũno, niĩ nĩ nyendete mũno ona ngĩkorwo ũgũtũhe verse ĩmwe tũkĩrĩkĩrĩria kiugo tu gĩa gũtũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria mwĩroreri. Ndũkĩhumbĩrie kĩambĩrĩria 26. Kĩambĩrĩria 26. Nĩ tũtigathiĩ tũtarĩ na kiugo mwĩroreri kana atĩa? Nĩ tũmwendete mũno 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 tũthikagĩrĩriei na twendagei ona mbara cia neneha twendagei tũrĩ o wanyu twaragia rũthiomi rũmwe twendagei tondũ ona arĩa mareka maũndũ moru na kũu no mendanaga ona ithuĩ twendagei ona Karangũ mwendei mũtigatigĩre kũmũhũra mũndũ ũcio ona akorwo nĩwe Castro ũranengerirwo thiga njerũ thiga ũthiĩ India ndĩna maũngĩraigire niĩ reke ndĩmũ support no ndingĩhota gwĩka atĩa no mũndũ ũcio arerutĩra agathiĩ wĩ India ũgacoka ũgakora andũ nĩ marakũruma andũ marakũhũra gũkũhũra kaĩ Karangũ gĩtuĩkire ki. Imagine rĩrĩa andũ mara celebrate Christmas we thibitarĩ anyitĩrĩrie mũndũ wa cancer no na nyonire video icio cia njerũ thiga ndamũiguĩra tha aima nĩ thiĩte kumaga karĩ mũndũ ũcio kinya ndamũiguĩra tha kinya ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ athiaga agĩtwaraga acoka ategwĩtwara tondũ agĩthiĩ ararĩ na hinya no rĩu ũrakora mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrĩku biũ arabu hena mũndũ wĩrutĩire hau aikare nake amũcangithĩrie mbia wacoka wona ũru wa mũndũ ũcio we ũrona we tũtangĩrwara cancer ũrona we tũtangĩthiĩ India we mũrimũ nĩ mũru watonya mahĩndĩ-inĩ ũmenye ngoro ya thiga rĩrĩa mũraria maũndũ mau ĩkaigua nĩ kũmũraga mũramũraga ngoro na mũgatũma rĩrĩ ona thiga kona rĩrĩ andũ arĩa Karangũ anateithia akamatwara India rĩ njerũ harĩa Karangũ atwaraga andũ nona ũndũ atoĩ kana nĩ agathiĩ handũ ta hau ona we ndũĩ kana nĩ ũgekora handũ ta hau tigai kwaria na mwaka ũyũ mũreke Karangũ aikarĩre na thayũ gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũhikia atumia nĩ ũkũhikia na ũngĩigua nĩ wanoga nĩo nĩ tũĩ nĩ mathiaga na andũ nĩ matiganaga na mũndũ agathiĩ akahika na ũngĩ agaikara ũguo koguo ũcio ti ũndũ hau hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma tũtũre tũhũraga Karangũ na ndiramwarĩrĩria tondũ niĩ ona ndũkĩrĩ wakĩona niĩ atĩ channel yake yũkĩte kũnjangithĩria ona ngĩaka kanitha gũtirĩ handũ niĩ ndamwĩta tondũ ona arĩte andũ raini ũguo ũguo ona ndonaga ihinda nĩ ahũragĩrwo kinya thimũ twĩ nake ngĩmwĩra niĩ ihinda no rĩrĩkinya amba ũthiĩ ũcangithĩrie cia arwaru tondũ kanitha ti ndwaru nona koguo mũndũ ũcio aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na mbara icio ithire atumia ake mahorere mũndũ agere raini yake ũrĩa ũngĩ agere raini yake ona gũtũra mũrumaga mũtumia wake ũcio Karũ rĩ ndũragunĩka ona wa mũruma na gũtirĩ kĩndũ atirĩ mairĩnji ũragĩa kũmũruma no kuona tuona nĩ warumana no ndũrarumana ona tũkuona nĩ kũigwo wĩigĩtwo ona we ũrarumana no ũkorwo kinya mamu wanyu makoragwo marĩ atumia maikĩtio marĩ erĩ ona mwana waku ndũĩ rũciũ ũgakorwo kũhana atĩa ũcio ũrera mwana wene rĩ nawe rũciũ nĩguo ũgakora waku mĩtandao-inĩ akĩarĩrĩrwo koguo rĩ tũtige gũthikanĩra ithima thoma 18 na inya 18 26:18 nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ o icio cienjetwo matukũ marĩa Iburahĩmu ũcio ithe arĩ muoyo nĩgũkorwo Iburahĩmu arĩkia gũkua Afilisti nĩ macithikire nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ igĩkĩona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka nao arĩithi a kũu Gerari magĩkĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka makiuga atĩrĩ maĩ maya nĩ maitũ nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku nĩ ũndũ nĩ mogitanĩre nake ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ kĩu onakĩo magĩgĩkararanĩria nake agĩgĩtua Sitina agĩgĩthama kũu agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ na kĩu matigana gũkararanĩria nake agĩgĩtua Rehobothu agĩkiuga atĩrĩ nĩ tondũ rĩu Jehova nĩatuoneire gũikarwo mwariĩ na nĩ tũkũhambĩra bũrũri ũyũ makinya hau
Uhoro ucio uraria uhoro wa Isaka uria athiaga agithikuragia ithima iria ciathikitwo ni Afilisti. Ithima icio cienjetwo ni Ibrahimu. No wira wa Isaka ri wajona cikenjwo na Isaka ndari muoyo ti muciari kana akiri munini. No ithima icio ri Isaka akura ore mundu uria urakura niguo thia ugite na ugi akimenya gwa ithima cienjetwo na ni ciathikirwo ni Afilisti, akianjia guthikuria. Ndathikuragia ni undu wa maundu make we kiumbe, athikuragia citeithie ariithi, citeithie andu aingi na inyuagwo ni andu aingi na mahiu manyuage. No riu Afilisti ri ni guthika mathikaga, nona nake Ibrahimu ni guthikuria. Nake Isaka ri akiona andu aya ni andu a wiru, akimeherera agithia akienja kingi, akienja kingi, kinya ingi cikigia ngarari, andu makienda kurua ni undu wa githima gitari kiao, nona na tio mathikuria, na tio mathie ngarama. Uguo noguo umuthi mundu arakuhura hatari gitumi, kindu kiu uramurumira mundu ucio ti wanyu, ndumui, nona. Koguo ri Rehoboathu ri enja githima kiu ri no kio gitagiire na ngarari, nona. Koguo nani nguga mwaka uyu ri Ngai arokuhe kirathimo gitena ngarari, Ngai arotuma maundu maku marugame. Aria makararanagia nawe na aria makararanagia makiuga ndungihota, makiuga ndukarugama, makiuga ni uguthira, makiuga we ohana, ndakwira thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arokwarahurira Isaka wa guthikuria ithima ciaku. Mwaka uyu maundu maku maria mathikitwo, either ni tonga waku, either ni thayo waku, kinya wathikirwo na mirimu, wathikirwo hana ta mundu wi kaburi-ini, uturaga ni ukinyite mwisho, na kwira we ndugukua tondu Ngai ni aratuma Isaka, na Isaka ni uyu wi wikarire giti ha, ndirakwira we ndugukua ni gutura muoyo, na Ngai ni egukwambararia muno. Njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega, na ni ndimwendete na kimunyita ugeni keca-ini ya mweri 23 ya kwariria mwaka uyu na gwitia irathimo kuma kona ciothe cia bururi. Ona aria mwija ni twamunyita ugeni, mugoka tunyitanire muthenya ucio na ni tugakena. Gwakorwo gwi Friday na tukoragwo haria wi Kamakis, aria maimite mwena wa Thika Road na aria maimite Githurai, tukaikuruka uguo turota tuguthie na Rwai, uge uigo stage itagwo Samata, niho kigongona kiri. Waigo stage iyo ni wakora haititwo coka. Aria me mwena wa Kagundo Road, Kamuru, Njiru, Kayole, uguo Saika, inyuothe muke kinya Kagundo Road haria bypass, muoe ngari cia kwambata na Thika Road, ni stage imwe. Uigo stage itagwo Samata. Waigo hau ri kanitha iria mukira uria ungi ni ukumiona, uke tunyitanire, Ngai ni egukurathima. Na ni ndakwira tuteithiririe gwaka ruthingo ruu, no gukorwo hena kirathimo Ngai arenda gukuongerera, tondu wira wa Ngai nduthiraga, nake Ngai ndanogaga ni gukuongerera. Ria wamwitia irathimo ndanogaga ni gukuhe kindu na kingi. Uka ututeithiririe gwaka ruthingo ruu nigetha aici matige kuingirira kuu, ni tondu no Ngai urateithirie, tondu generator ni nene na ni njeru na ni ratuteithia muno. No riu turarorete gute generator ya milioni na mbia. Koguo Ngai witu tuteithiririe na Ngai witu ni egutuhotanira. Namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332. Ikurehe Wilson Ilungu. Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Muroreri na nie gucokeria ngatho ni nyumuthiga na mbere na kurorera video citu, na ni ngohoyaga o rigi angikorwo werorera video citu nginya hau cia kinya na nduri ura subscribe, ngakoya subscribe mwena wa YouTube na utufollow nginya kule mwena wa TikTok na nginya mwena wa Facebook, nigetha tukirehe ndereti ta ici ri ugakorwo wi wa mbere na kurorera. Na ni wega kumenyite muthenya wa umuthi tumana channel nyingi muno tumana guku kwa Kihoreri updates, tumana mundu gwitwo Kikuyu Star, DPP kuma kuria wa Kikuyu Star, tumana mundu gwitwo Mirimwathi kuma kuria wa Kenya Central Media, tumana Kish wa Muthoni kuma kuria wa Kish Media, tumana Giikaro na Waboi kuma kuria wa Giikaro na Waboi, tumana mundu gwitwo Jafasi kuma kuria wa kwa Murori TV, tumana nogi tumana mundu gwitwo VNP. VNP ni kuma nako VNP goko gwetagwo atia Gikuyu updates tumana mundu gwitwo Koi kuma kuria wa Koi Media, tumana nogi itana gweta Giikaro tere yako ni tumana Reverend Maina Otis tumana Giikaro na Waboi, na of course Timo Castro kuma kuria wa Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Na gutagire ugo igere kumwira ngamuhoya o ringi mukorwo mugi subscribe na muhinye notification bell, nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kurorera nginya ihinda riu ringi. Ni ngatho cia mwanya na thayo.